Ngatho Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yo. Na makĩria ma arĩmi 15,000 akũrĩithia mahiũ kuma Thothaitĩ 30 kaunti-inĩ 3 iria nĩcio Embu, Tharaka Nithi na Meru nĩ mathomithĩtio ũrĩithia wa mahiũ wa kĩrĩu, magĩtanya mahiũ kuongerera iria nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra ũrĩmi-inĩ wao. Arĩmi arĩa mathomithĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ũndũ ũrĩa mahete ũgĩ wa kũnina mathĩna marĩa mararĩho mbere marĩa maranyihagia ũrĩa mahiũ mararuta iria. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩyo Grace Mwangi augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arĩmi ũrĩmi-inĩ wa kĩrĩu nĩguo gũthondeka silage na oho kũnyita itemi harĩ gũcenjia ũgĩ ũrĩa menaguo na arĩmi angĩ rĩrĩa mathiĩ monanio-inĩ ma ũrĩmi. Tulikuwa tuna target cooperatives 10 kwa kila county, so zilikuwa cooperatives 30, na kwa hii cooperatives 30 zilikuwa na jumla ya wakulima 15,000 ambao wamefikiwa kwa trainings on smart farming agriculture na pia silage making yenye imewasaidia pia kuweza ku increase milk production. Na sasa nimefaidika sana. Kwanza sana kuna trainings tumefundishwa, tumesomeshwa, na tunaweza sema hii mradi kuna ile msingi imetuachia the foundation ile wametuachia, ile wametuwekea ni foundation yenye hata tukikaa miaka mingi hatutawahi sahau hii mradi, mahali wametuanzia na mahali wametufikisha. Kuria thirikari yetu ya county patutetherie na extension officers, tukona extension officers batonye mashinani gwitana antu kurethia na gwitanguge baka tukongereria ringi ntocana andike wanda kithikira getu tukwenderia o milioni 1 ontuko na tutenario, lakini kira twagite muno ni uritani na thirikari yetu tutetheria